beti nyambe nguria tiriri nyumba ĩno nĩ ngũrĩte omo ngagũra thabuni wa kĩbande tau ta mũndũ wĩna gĩthĩi ndakuthĩa irio. Dikiriria, wona twate business opportunity no, consider yourself fired. Peter Mwangi Kariuki kana Wanjohi aciarirwo itũũra-inĩ rĩa Karĩma Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri na taranda yake mĩthako-inĩ ya ngerekano yambĩrĩria rĩo mũnini kuona atĩ thukuru-inĩ nĩ anyitaga itemi. Nĩ twagĩthiaga kinya music festival the primary level na nĩ twagĩthiaga kinya gũcindana ũhoro wa dramas na whatever kĩheo menyaga wambĩrĩria ũndũ ũcio nĩrĩo menyaga ũndũ kumbe no ndĩwĩke ũrĩa wagĩrĩire. Na thutha wa gũtiriha mathomo make nĩguo okire gũkũ mũciĩ wa Nairobi na kũrĩa arutaga mawĩra ma ibarũa ta gũthiĩ mĩako-inĩ kũrĩa yonekana na thutha ũcio agĩcoka kũgucĩrĩrio mathako-inĩ ma ngerekano. Kia horo wa wĩra no wagĩtuĩkire kizungumkuti harĩ niĩ na ngĩkorwo kinya ndakĩambĩrĩirie rĩu wĩra ũguo kĩbarũa harĩa kĩoneka kĩa mjengo na nĩ ũkĩũĩ mjengo nĩguo kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩa raithi tondũ okorwo nĩ mũndũ wa moko ndũrabatara kothi kana kĩ. No camba wa Wanjohi hĩndĩ ĩrĩa arĩ mathako-inĩ maya nĩ ũndũ ũgucagĩrĩria eroreri yake amu mũthakĩre wake nĩ wa mwanya na wa kwendeka. Kim nĩkĩ mũrera na mũkakwa atĩkĩ ndakũri nĩkĩ mũrera na mũkakwa no nĩ ũkoraga kwĩ mũndũ ũngĩ ũrakwĩra arenda gũkorwo thaki-inĩ atĩ njũĩ gũkia ũrimũ ũyũ ũcio ndũkorwo ũrĩ ũrimũ na mũndũ angĩnjĩra nĩ ũrimũ tũranagĩrwo hau ũkoragwo arĩ wĩra twarutaga ũrĩ wĩra na nĩkĩo twatrainaga nĩ ũndũ wa rũciũ rwitũ. Wanjohi nĩ mũthuri ũrĩ na bamĩrĩ mũtumia ũmwe na ciana ithatũ arĩa kũringana nake matirĩ mamũtirika thabarĩ-inĩ ĩno. My wife nĩ akenaga mũno nĩ wĩra ũyũ wakwa wĩra ũyũ ndutaga na nĩ ũyũkĩtie na njĩra yagĩrĩire so na ũngĩkorwo my wife mwenyewe nĩ arakenio nĩguo rĩ no ũngĩ wa kũnjũria kĩũria. No ũndũ ũrĩa Wanjohi etiagĩra makĩria na gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo aciaranĩirwo na athaki marĩ ngumo ta Macang'i kĩere kĩhoto wa Ngai na mũini Pitson Warigara. Aciari nĩ makenaga mũno na ona kuona family itũ yothe ĩrĩ thĩinĩ wa ũthaki tondũ let me tell you one thing rĩrĩa kĩheo gĩkĩ kĩaingĩrire thĩinĩ wa family rĩ nĩ gĩokire na njĩra ĩmwe yarĩ ya mwanya mũno andũ aingĩ mũno na bũrũri matonete. Na kũrĩ Wanjohi ũyũ nĩguo wĩra wake na ndarĩ wĩra ũngĩ ũyũ tiga mathako ma ngerekano na nĩ ũndũ atakerira mũtũrĩre-inĩ wake. Na ona ndokĩra ciana iti cia gũthoma kana ngago maendeleo kana ũrĩa ndĩrenda ngacokeria Ngai ngatho ndigĩtiga ũthaki tondũ gũtirĩ handũ nginyĩte ngerira Ngai angũragĩria ũndũ mwerũ o gũkĩire o gũtukire. Ona thengia wa mathĩna maingĩ marĩa akoretwo atũnganĩte namo thabarĩ-inĩ ĩno Wanjohi no egũthiĩ na mbere na kwĩkĩra hinya nĩguo taranda yake ĩthiĩ na mbere kwambatĩra makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV Taranda Heji njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Maina tokĩra tigana Maina tau ta mũndũ wĩna gĩthĩi ndakuthĩa irio.